Atanekinya cikaro-inĩ cia mbunge kwarĩria bũrũri, President William Ruto ahiũkire nginya itũũra-inĩ rĩa Watalam gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa arugũririe waki wa nyũmba cia thirikari mweri-inĩ wa gatatũ kwĩyonera ũrĩa mĩhang'o ĩratwarithio na mbere. President akinyire aterĩgĩrĩirwo kũrĩa aranĩirie na Akenya arĩa mahetwo wĩra wa waki makĩria arĩa marĩ rũhonge-inĩ rwa Jua Kali na akinya cikaro-inĩ cia mbunge. President augĩte waki wa manyũmba nĩ gũteithĩrĩria kũnyihia gĩthagathago kĩa ũnyihu wa manyũmba makĩria mataũni-inĩ. Nyũmba 46,000 nĩcio irakwo ihinda-inĩ rĩrĩ na 40,000 ikirie kũrugũrio. Nyũmba makĩria ya 700,000 irĩ mũtaratara-inĩ rĩrĩa Akenya 50,000 arĩa matararĩ na mawĩra monete mawĩra mĩbango-inĩ ĩtiganĩte ya waki ĩrĩa iratwarithio na mbere. And I also met the Jua Kali cluster for Ruiru. And they have been given a contract of 140 million to be able to supply doors and windows. President augĩte ũrĩa nyũmba irathiĩ na mbere na gwakwo noguo Akenya aingĩ megũthiĩ na mbere na kuona mĩeke ya mawĩra. I spoke to Moses today at the site in Ruiru, an electrician, and he told me out of the 1,700 workers in the site today, he was in charge of 114 electricians who are engaged in that site. Ciĩgiĩ gĩthomo, President oigĩte nĩ ateire makinya marĩa makinyũkĩtio rũhonge-inĩ rũrũ nĩguo kũgacĩrithia rũciũ rwa bũrũri. President nĩ akenereire mendekithia ma kamĩtĩ ya mwanya megiĩ gĩthomo marĩa maraheanire mwerekera wa mũtaratara wa CBC hamwe na kĩgeranio gĩa KPSEA kĩrĩa kĩrĩhũthĩkaga gũthũrima ũhoti wa mũrutwo agĩthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ. Oho President oigĩte arutani 56,000 nĩ mandĩkĩtwo wĩra na arutani 8,200 a mũthingi magathomithio werũ nĩguo maithĩranie mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC. Oigĩte mogarũrũku ma woyani college-inĩ cia arutani nĩ mambĩrĩirie kũgĩa na umithio kũrĩa namba ya arutwo arĩa maraingĩra college-inĩ ici yongererekete na 20,000. I was privileged to be in Kwale last week to open the Kwale Teacher Training College, which had only less than 100 students a few months ago. And when I went there, the principal told me that the numbers have increased 4 times. Rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, President oigĩte mandagĩtarĩ 20,000 nĩ mandĩkĩtwo wĩra, 8,000 makeroherio kandarathi ciao nao 3,400 a kwĩruta makaheo wĩra. President nĩ akenereire mawatho mana marĩa marahetũkirio nĩ mbunge ma kũramata ũgima wa mwĩrĩ, akiuga maabitha 100,000 a ũrigiti arĩa marariũnga matũũra-inĩ nĩ makoretwo na ũguni mũnene harĩ kũramata ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ rĩrĩ marĩ mĩciĩ-inĩ yao. Mr. Obembi Ogutu of Homa Bay told me that the program now makes primary health care a paperless engagement, saying it had started to reduce queues in hospitals. President oigĩte kĩroto gĩa gũkinyanĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ Akenya othe rĩu nĩ hĩndĩ gĩgũkinyanĩra. Ngirivotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Members, you know how much